Nitwacokeria ngatho cia mwanya no mbere ya tuthite na mbere twambe tugutware kuria kaunti-ini ya Nyaitu nyitane na mwandĩki wa mohoro gwitwo Theuri wa Mboko ni anirie na arimi na anyiti itemi a ũrĩmi wa macani mwena ũcio wa Nyeri. Thengi muno urakorwo kinyamukira wega kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mathira guku ni kaunti ya Nyeri na gicigo kia ubunge kia Mathira ni kumwe kuria gukuragio cai na njira nene kuri na matinga matiganite taragati maria magikuragia macani na maria kaingi makoragwo makinyuo guku bururi-ini ona makanyuo nja wa bururi na tukimurika uhoro wigie igoti makana magoti maria thirikari irathi na mbere na gukorwo ikirehe thiini wa urimi uyu wa macani na makiria thiini wa wendi wa macani kuringana na T-Board of Kenya irakorwo ikiuga ati igukorwo igitanya gukorwo ikiungania ciringi bilioni 1.2 hari magoti maria irakorwo ikirogota kana ikirehe magoti matatu hari rimwe ria 0.8% hari wendia wa cai wa guku bururi-ini kana kuri igoti ringi ririkoragwo rikirengwo hari matinga ma cai kuringana na cai uria makiendia hau kabere marakoragwo makirengwo ciringi 400,000 o mwaka na riu marikirengwo makiria ma ciringi milioni 3 kuringana na cai uria makorwo makiendia ngongeni na atongoria a matinga matiganite hamwe na muingi na atongoria guku Mathira magitire hihi thina uyu wa kana cai igoti riri rirakorwo kirengwo endia na kana makiria aguri a cai guku bururi-ini rikuhutia murimi wa cai na njira riku. Ni thengio muno Theuri, ritwa riakwa njitagwo Solomon Muriithi wa Maina, murimi wa macani kuma giikaro giki kia Mathira, hasa factory itagwo ya Ragati Tea Factory. Iyo niyo factory iria nguru thiini wa Kenya. Nithwe ni turenda na njira nene gukumithia thirikari, ni tondu thirikari ino riu ni yoka muno, ni tondu tukoretwo na maugaruruku mara introduce thiini wa sector ino na maugaruruku maya mothe murimi akoretwo na ikaya reducerwo cost of production kana garama iria ihusikanaga na kuthondeka macani, na at the same time ni turaugaga murimi ni arenda ongererwo marihi maria ararihwo. Riu kuona ati thirikari ithiete ikona ni wega ati yanjie kurehe ithie na mbere kuongerera igoti riria murimi wa macani aratwirwo, ithwe ni turona ni iratuhinyiriria na njira nene muno, na ni matige gutwira ati 0.8% ati ni exporters aria maguraga macani marirengagwo. Uma ni ati ni tuwi wathi kuria auction ya Mombasa 0.8% ino murimi erwo kana exporter erwo arihe kiria gwika akubidi macani maria mekuria auction na bei ithi hanini nigetha affect igoti riri rieru. Roi wa gazetirwo mweri 1 April last month, mweri wa uyu wa kana na uratwika gutwika effective mweri uyu wa gatano. Turenda kuhe thirikari mukana withdraw ni tondu murimi wa macani ni mukomere ni maundu maingi muno. Thengi muno ngongeneria na director wa kuria kundu gugwitwo Ragati. Hihi magoti maya marakorwo makireho thiini wa wendi wa macani makuhutia kiria murimi arakorwo akina na njira riku? Okay, ni wega muno bwana Theuri wa Mboko. Maritwa makwa njetago director Miano kuma Ragati Tea Factory. Turorete maundu uria riu marathie na muno makiria ni uria murigo wa magoti uingihite hari urimi wa majani ni tukinyete handu nginya riu tukamaka tondu murimi wa majani gukinyeria thaa ici mbere ya magoti maya majetie mugutwika effective murimi wa majani ararengwo makiria wa magoti 42. Riu ningi ni gwoka igoti ringi andu aitu reke twarie horo uri wama arimi aingi aria marimaga majani ni arimi atumigunda tunini ni andu a kilo 1,000 kilo 2,000 na muonere wa kanyamu no muonere munini. Riu ithwe turoria thirikari na tukoria tongoria uri urikuo na muno makiria tukoria nginya president aingirire horo uyu murimi wa majani ni anyihanyihirio murigo uyu wa magoti tondu kindu kia mbere magoti maya matwika effective na muno makiria igoti riria 0.8% murigo uyu ningi ugucoka ucokerio murimi kuria factory. Thengi muno ngongeneria na murimi ungi wa muthia kuri na kigina gia ciringi 100,000 iria arimi marakorwo makiria kuri KEBS kana factory yakorwo kuri KEBS ricokerirwo nginya ciringi 400,000 undu uyu kumuhuti na njira riku? Ni wega muno bwana Theuri, ungiririkana thirikari no ikigira giti-ini twerirwo ni bottom up, ni twerirwo horo wa kindu gitagwo guaranteed minimum returns. Uhoro ucio turoria atiriri kai wagithire ku ni tondu turathio na mbere na kuhinyiriria murimi turarihaga KEBS ciringi 400,000 annually. Umuthi uyu
turarengwo almost 3 million na murimi no uria tukoria atiriri kai gwathire atia magoti macio ni matuhinyiririe na njira nene ni tondu tari ungerora kindu ta spares cia ngari iria tuhuthagira ni tondu wa maguta guthii iguru spares citu nacio igagithii iguru murimi nowe urataxwo magoti maria maingi thiini wa Kenya magoti 42 na kwoguo riria turoria thirikari ni gukaya turakaya. Thengi muno no akigwira kuma kuri arimi na arugamiri a matinga guku mwena wa Mathira magicakaya uhoro wigi magoti maria thirikari irathi na mbere na gukorwo ikigathikira murimi na mwendia wa macani guku bururi-ini na magakiuga ni undu ugukorwo ukihutia nginyagia mbeca iria murimi arionaga thutha wa mwaka. Na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio Geto Theuri wa Mbogo. Thengi muno Theuri ni kwanirie na arimi gicigo-ini kiu kia mbunge kia Mathira kuria kaunti-ini ya Nyeri. Waigua arimi magiteta uguo ri ndikane oya ati gicunje kia 70% kia mawira maria mothe mari kuria matura-ini teheria mataoni mothe kuria matura-ini kana kuria icagi-ini ri gicunje kia 70% kia aria maikaraga kou maheagwo kana monaga umithio wao kumana na urimi acio ni andu 7 hari andu 10. Ningi tugithi na mbere Mheshimiwa uri ta senatari na urimi ni devolved kana rungu rwa thirikari cia county muri ta senators niki mureka nigetha mukorwo mukirumbuia uhoro uyu kuria magavana marugamirito kuu nikuo arimi mari na hiyo nona ututaririe mama maundu maria we wekire riria wari chairman wa committee ya urimi kuria bunge-ini ya Senate. Wa mbere mucoki Kenya mbenjuge nona ruo ria runa arimi na ni ruo rwama no rimwe ni njitikagirio na ni ngariria andu akirima na muno muno ambunge makirima tutekumaka murengo mundu mwena uria ari tondu no tuturagia ngurubu onakorwo andu ni mathire mwena na mwena mucoki ngwenda no nyende andu meciria atiriri ni ndu ingituma gwekiro revia 0.8% nuthu ya 50% ithi go price stabilization ni mau mari bagwega gukira aria angi arimi itu thiini wa kirima matu macani mega ri na njara ri na moko mao ri makagia grade njega makendia arimi ma west ara matu na macini ri mbei ya gakorwo ari njoru riria wero kuna stabilization ri no wathi kurimira uri ungi athondekerwo mbei na no gukorwo akirusi kiu nikio ningienda nikorwo ndimorie gute mundu ngubura tondu mucoki kuri undu mwe njukaga ungitu ibindi ndungituronekana kana ni uranganganirwo ni ngiti namo atongorere tunamo ndi umwe wao na aria angiri ni twagirirwo ni guikara tukamenya kana ni ndu iratuma aria matuthurite makao makinegana ni gwitu ibindi na no nginya tuikara ni kio rigwo kuona inega ritari uguo mucoki uguo ni kuga ucoki orore gikaro kia mbere kire kiathire gutariria igoti riu na ni kwabuguragwo mbei ni wakionire kiathiro Kericho andu acio maburaga mbei ni atia moe tutoi uria moe tutoi ni atiriri ni njamera kungirio ya gutunya East Mbia tondu ani maturite maburitwo ni gutu macani moru urugamiriri wa macani ukagira mwena wa kirima makouma wegeka gukira mao riu maretha gacira kamwe gagutinia arimi itu maguru ugucio ni guthina munene njoke njuge ri tondu regulation ici iroka ibitukagira mbunge ri ni ikabitukira nginya senate ri no nyende ndariria uria kuthiaga gukindu gitagwo statutory instrument act kana yagirira rakuna ni kuga atia kamiti iria ithondekaga mawatho acio na metagwo regulation ri wathi bunge ya bururi muikari giti etagwo Samuel Chepkonga wakithi senate etagwo Mwenda Kataya senator wa Tharaka Nithi riu ngwenda kukwira atiriri thina uria ngoretwo ngirwa naguo na ngandikira nginya speaker marwa ni ati katiba itu ite mandate ite chairman andu acio mangithi meikare thi metikanire maundu mothe minister mandikira undu ucio ti ukaga floor of the house yona ori karota mundu egicagi ndukamenya kana no abitukirio undu munene na moru muno nikiguo mbei cia mai cio ngero kiorera na mo thirikari ikaga atiriri riria era constitute committee icio ika make sure yekira andu aria meinaga rwimbo rwa thirikari nginya orakorwo te chorus makoroina koroina mau ni boro na maundu magiukira urigiguo mbei ya mai muthenya uria ungi andu ni maruga ni rongereiro riu no wona kuna regulation irongeri 0.8% ni uria ndingika ni atiriri unini witu tiri watuika wingi wao no wega rimwe kwaragia na kunegena ni mucoki magoti arandu arite igoti-ini ni undu wa kabwa na riu kuno wa macani ona gutondu ucio ni undu ungi njagirwo ni guikara ndina ndicirie wega ndauma guku wa mucere ona ndandikire nginya wa kirio mwe permanent ikaraga ofisi-ini yakwa
tondu riu kira tutigeirwo no magoti na ndi macokerie ngatho tondu DSS bingo ya kabwane ya murire ona uyu cira uratuika oni ukurugamio ningukorwo ngicigindwe can joined tondu cira wa mucere ni wathire uguo andu makiro mathenge mundu umwe agikwa kiemberia njanji agitwikitikira ni botwa biro ko tonda ya kurugamia importation na riu nguga atirire mucoki ko gitumi kire gitumaga andu mathuro maringi tariu arora mbunge mitu aria gukoragio macani ri from ni turi ingi korona twari na mugambo umwe tutekwenda kurora mundu wa support mwena uriku twambe tuige murimi mbere tuige ngurani citu mbere tunegene na tondu niona ndingito mucemani na president yetanaga ri tondu ngugitwo ndi wa munyoro aria metagwo ri korona mathie kuuma mwere president ni ugutunina nondu uyu tondu ngwenda kwira ambunge na senator mothe mumite mwena wa kirima matikeigua ari biba macani makenega na meci ni itheru ri yaba kuri andu me kuri anja takui wakorwo ku ni ibinda magiru ni gwikoria kweri dimu ni kwamba kung'ang'ana na nyamu ino tondu ndinama ona kungikara ndo kwaria ikorombe ya maguta gukira kwanga ni guikara kwa mweri o mweri ni iragwithitio gikaro gitengikare ri ona magoti aya kwanja ya 0.8% no yura propose 5% urathi bunge yake bururi ucio tioka senate ni ketha makimenya ngwithia ni megutario ni rinjina makikabitukia matege kuga matiari moi uratageti makondo bia macani ringi na kabwa thengia 42 0.8 na unge 5% ngenda kuga ni undu wa mbere uria nwaririkana ndikwaria turaria borwa macani ndikwaria borwa coffee bill ndabetokirie ngoretwo kungireta amendment nginya makandamia mbunge ya bururi ni undu ka 43 yafa iria yugaga makandamia tutingeria tugakorwo tuna muguri atugurira ciringi 200 no akenda gutugurira ciringi tukabingiro thoko tuguragiro ciringi 30 ugicoka ukigwira second reading niki mbunge citu cia bururi ni mwene matongoretie ni mundu wa kuburiro thimu akuga gukuthio kana gukuthio ucio ni wako muikariri gite ririkara kindu gigwitwo Senate Business Committee kana National Assembly Business Committee ni speaker akoragwo ikarire bau koguo kindu kiothe matarenda kioneke nginya ni media kiburagirwo Swiss kitinagerio mite-ini gitikoneka koguo no ngereta mucwanda mwega hari ngotaga hihi ututariri riria uga ati committee ici ni rimwe ni maragiriria amemba makariria kaundu gakagukinya kuri bunge-ini ya bururi ri no senator kana mubunge irindari na rutha kana wiyathi kana kihoto giekuoya guku iguru ere speaker hari uhoro wariririo ni committee ina ni twagarire ta bunge as a house tumenye ni maundu mariku mariririo kana witie explanation ya maundu maria maiguanirwo hihi ni committee yo uguo mundu egwite mucokini undu njikite personally speaker ugire atiriri thiini wa statutory instrument act na negativa mandatete chairman wa committee ya delegated registration arete mbere ya the floor of the Senate kana National Assembly o mangiaga kuiguanira na minister nwanyita koguo niketha tutinio kubuthira niketha tugiririo maundu acio moke floor of the house tumarie ri wega ni atia ni andu aria mothe mekiro committee-ini mothe marinaga rwimbo rwa thirikari runa chorus kana rutari runa macokio kana rutari niketha magetikania mekenda mangetikaniria kenda gwa kenda na ministry watho ruga to nginya ore to in the floor of the house koguo rero atiriri uria ungika ri ni mu rekebisha katiba statutory instrument acts iria nyambiririe kung'ang'ana nacio ndagikeno niketha kuonekana maundu acio ni mekwagira ucoke ukore thina ungi ndareta amendment ya katiba ri no ekubetukia yoke in the floor of the house yetweke motion speaker uria wikaraga Senate Business Committee uria buragiro thimuni president koguo arora composition ya both Senate and National Assembly ithondeketwo wati president orienda ona kungiuka tarungu irio borwa wa mucoki niona budget yeroka kuu no make muno yukite nginya na kirumie kabetuka tondu nginya karona kirumie na betukio oguo etarie tondu matuaga atiriri riria murango arugamaria ri ndurenda kwamba gwikakirisia kwikwire ugerie kurora ni ndu yaraririria ungirorona tari uri kuona mathina ma nyamu ino irareta kwa Ebola hapa ni urigua andu mararia ni ibembo guti mundu ungiukira akarega openly ucio te wira opposition we ni we uthuritwo ni muingi na ndiki njugi atiriri mucoki no ndirenda gutuma arimi aria marima macani ta ithui muno kuma kirima ni tukoragwo tuna kindu gitagwo economic block tari ya Mount Kenya ni toy wira wayo ni uriku tondu njuga batata buni ni mubuyu aiko thabuni uti mubuyu uti batana utacumbi utenda mucamo economic block eno na mangavana i na tondu rimi ni ndivuvuthie imaragia mathina ta ya kutondu ni metagwo ni president o muthi uyu the 47 governors njira uri waiguete kimero gwa kera president ru bata twakinyania ni ukuraga arimi Masai no waritie no rimi ni ndivuvuthie tondu mundu athondekagirwo gabairo gake kanoru wega nogu ni kugo ngiona gavana utaradiria uboro wa murimi open riri ni muicie na fairo ndungu
muno kuria ni aretigire kagucio aikorwo mutheru ri this is a devolved we have the cause of governors ndire ndigwo governor wakwa iguru aritia arario boro gutuka deputy ndire ndigwo muthenya rugamite kuga atiriri aca magoti ani meguturaga matingiaria na nikio ndira murimi wa macani atiriri mundu utarigwa akirugama nawe ndagikeno ni undu wa magoti ama macani akaria upeniri kuutheri umenye yo ni thu yaku thank you ni thu yaku tondu ri ona muthweri gwa kufae kwa dhiki ndiye rafiki na o wako uga murima nyarima usporiwa na nyani uliwa na kima aikorwo tenge mirare gukunino kuirare koguo nikio ndaria ndebo njuge atiri mundu wothe utararirie murimi wa macani iyo ni thu ya murimi thank you Regina tuli mukirore wa studio hari ngucia ni chairman uhutirie horo igie e-teams e-teams ino hutitie urimi na gikiro kihana atia na ni ikoretwo kuruta wira kuma riria arugirio ni ruhonge rwa KRA aigua thank you muno na thank you Senate muheshimiwa ni ndereti njega e-teams ni ruhonge rwa kuonania tax kana rwa kuonania ni system ya kuonania sales iria o mundu othe areka mwaka wa 2023 na 2024 ni erirwo no muhaka huthike na 2025 tukirwo biashara o ciothe no muhaka cikorwo na e-teams na riu mwaka uyu KRA ni mathiete makiria magaheana circular ya kuga onawe ugeka biashara ukorwo na e-teams thini wa sales ciaku na pia ginya purchases na expenses ciothe cikorwo ci e-teams na nituronire undu tutari tuona April ino system ya KRA ikihota kwirutira magoti yenyewe igakwira corporation tax wago ni kuri ho koguo e-teams ni kinyete handu kuruta wira makiria moria tweciragia ni kahota kuruta wira koguo ni system yukite gucenjia uria tureka magoti na system ino ni twaritwo nginya he murimi for sure na ni ndakena muno niguo chairman erethera kaundu kau na akerethera wega muno 2025 ngoragwo ndi auditor wa association ya makorofia ni twathire kwaririria farmers na kumera uria magwo ni gukorwo on board on e-teams tondu mundu uyu wa exporter wa makorofia ni erwo atiriri waga kuhuthira e-teams nduku export makorofia maku na waga kuma export maya ni kuri refunds macokagirio cia VAT ndugucokerio refunds na nduku recognize purchases ciaku koguo mekuga atiriri sale ino yaku ri tuhe 30% mateku recognize makorofia maria magurire murimi koguo ni kuonania marapushwo nigetha e-teams ino ri itwarirwo ki murimi uria na arimi acio ni twamaikaririe thi na kumonia e-teams uria rutawira na wari undu nie nge witness wari undu very unfortunate tondu arimi acio ni mari na ruo ruingi muno na ni kuonania e-teams ino wona yatwarirwo he murimi uria nake arerwo arihe igoti koguo angikorwo makorofia kana cai uria atwarite factory ni wa 500,000 mwaka mugima KRA nayo mwana uri ungi kamuhurira thimu ikamwira atiriri ni turonire mwaka wa 2025 ni watwarire macani hana na hana na hana tuhe igoti na igoti riria rirethwo ni ririku 30% corporation tax na murimi uyu ri nigetha nyihie 30% corporation ino ri na akiagirwo ni gukorwo akigura indo na e-teams ni gacaiko gatarathira koguo mundu ekuriha e-teams o gikiro e-teams ni system tu yonania sale yake yonania sale yake ri koguo mwaka mugima agirwo ni kuga atiriri da supplyire macani ma 500,000 riu mau 500,000 arihire corporation tax na nigetha amirihire ri ithe to muhaka kuonania purchases ciake na riu onanie fertilizer onania andu aria akiandikire kuria magitua macani ni kaundu gatangithira na murimi wa macani ri turi kiuria gikire ni arimaga macani murimi uyu agikone arithagia ngukuri nguku ici nacio ni akurihira onacio icio haya at the moment KRA kiria mekuona ni kiria kiarutirwo e-teams koguo ndekuhota kuone na nguku na ng'ombe na maundu maria mangi no endire voluntary kuga na nguku nindi na ng'ombe nindi no kiu kionanio marenda kuga atiriri kwina arimi marimaga no tutimoi koguo factory ni kana cooperative ri twire ni andu ari kwaya uguragira macani nigetha na ithue tuthie tukamakore maturihe magoti maya na 2 years ago kaundu kau ni kariririo muno na gagirehe bunjo nyingi muno Minister Hingo ni arugamire na akiuga agriculture na farmers ni mehererio e-teams no riu ningi haria turi riu niho turi ati factory
kiari ni athie ku ikaiga factory riu we murehere farmers yanyu items na mwaga gukorwo farmer ndari na capability tondu ni kaundu no mwaka ukorwo wi tech savvy nigetha uhote gwika ka items kau ni very kiria ni technical ni technical makerwo atiriri tondu mamu ni igande kuhota ri rehe reverse invoicing ate factory accountant andikwo haria we warehe macani agokaga ugamwitia pini mamu uri agetio pini yake igekirwo pini nake aka accept no ni hari kaundu ka ku accept aka accept na ku accept ko kuramwira atiriri uririkane mwisho wa mwaka kiari ni magakuhurira thimu na thaa ici mwaka ugithiro tarau thaa ici 2025 yothe andu aria othe marekire items thaa ici ni kwambia kuhurirwo thimu ni turenda mbeca kogwo mamu ri ari ni umuhe mwaka umwe ambie kuhurirwo thimu arihe magoti kogwo riu reverse invoicing hau ni ho irokira kogwo cioka mwena uria ungi nigwenda kugweta kaundu kagwetwo ni muheshimi wa kiugo horo wa 5% 5% ino ri ya proposetwo thiini wa kindu twetaga Kenya Medium Term Revenue Strategy ya kuga murimi uyu ri ni agirwo ni gukorwo akirihio mbia makiria kogwo corporation ino tax ino turamwitia ri handu hakumwitia 30% ri tumwitie 5% ya kindu giki giothe arehe cooperative winini etio 5% ne korwo final tax kogwo riu kiu nikio ya proposetwo na kira proposal tondu kwi cooperatives tondu nicio iraoya mundu kogwo nikio ki affect murimi wa kahua wa macani wa iria andu aria othe mathia cooperative tondu anio megwitwo withholding agents mamu withholdire kogwo indo ici ciothe arehe first of all nicioneka na items ni arehe cioneka wega na items riu hau niho turorete thaa ici kiari matioi murimi nikia ararehaga riu items ni amonia murimi arehaga kiu areha matano uyu meri uyu 50 uyu milioni monio gwo riu moke the next level ici ciothe marehaga ri 5% tinia o mundu kimuriha mbeca ciake mutinia 5% ya value yothe wa Katobo tuikirie ona twacokereria tugutwara mukiro uri ungi wa studio tu twara nginya kuria Kericho by the way tuthikiririe arimi na nyitite mimono ucio maruga ate iguru ria ndeto ino yothe. Mimi ni mkulima wa majani chai katika kiwanda cha Chelal. Leo hii nataka niwaeleze ya kwamba sisi kama wakulima wa majani chai tuko na shida mingi, hasa kwa upande wa malipo ya pesa ya majani chai. Ya kwanza ni kuhusu malipo ya kila mwezi. Tulikuwa tumeiomba ya kwamba tuwe tukilipwa nyongezo fulani, tulikuwa tumeomba tulipwe shilingi 30 kwa kila kilo. Hata hivyo, wakati tulipomaliza kuongea juu hayo, tukafikiria management na madirectors wangetusaidia vile tulikuwa tumewaomba wao. Na isitoshe, chai hii iko na karama kubwa kwa mambo ya labor. Tunalipa wafanyakazi pesa ya kila kilo shilingi 10. Ili hali mapato sasa inakuwa duni sana. Tumejaribu sana kuomba pengine tuongezewe, alafu tuwe pia tukiwasaidia wale wanachuna chai. Kama T-Board na serikali wangeweka juhudi waongeze maneno ya market huku nje, ingekuwa mzuri sana. Ingawa tunajua maneno ya hiyo vita ya Iran na Arab world imeaffect sana bei na maneno ya uchukuzi ya chai kwenda ng'ambo. Tungeomba serikali tena waongee na serikali ya Sudan ili wakubali kununua chai ya Kenya. Saa hii
iko vikwazo imewekwa serikali ya Kenya na chai ya Kenya, na hiyo haiwezi kusaidia soko iwe huru kwa sababu ya vikwazo.